Ndio unakuwa ni ndira mrikira mta ZJ Pazwin None si. Marutagia wanu mathiete wa marutagia iti mathiete wanu. O marutagia iti. Leu mathiete wanu. O leu uria we iguru ni uria we. Leu uria taru uria we iguru ri uyu ri. Le ma etagwo ma DJJ. Ndiru amuona. Ucio DJJ ri. Iguru ri au. Ria mundu gwitwo Z. O tondu we D. Riu we ucio D. Na nona ukuritetie 8 ucokete na wanu ri. Ndu kuona D ni ekwiriria wanu. Riu ni ko gwithia. Riu no ari uka G. Okay, DJ Pazwin. DJ Pazwin, okay. My DJ. My DJ Mara. I'm telling you. Those were them days. Those were them days. Alright, now uraga haria by the way. Go. Ndoke agoria na machine teyo. Ni. Haria mbere. Ni getukania. No moko makwa ri. Moko makwa manyitaga indo horu. Kena indo hiyo. Amere. Kena indo hiyo. Wale meira. Kwa mundu ara mwana ko uranginya piano ri ukamenya moko make ri mendaga indo horu riu nekero piano gwire muri kuhura karoka hura na kara kamu mugoko kumwe ukamenya moko make mendaga indo horu matiendaga ici hiu muno otherwise vipi mimi niko poa hata mimi niko chonjo ati na kaoru it's another Friday man na majaji kuna no ndrona ni maswearing in kuria thigira wa iregi kwiba andu maraigaga ati matigathie gucweyo no ngwiciria o macokanirira marera na atiriri twetereire miaka iri tondu mundu ni ahinguka ri atana hinga ri aketo inyo muratwira no tigathie no ne mbeca citu ici waza tutigathie twathire guthoma nigetha maundu maya mahanike iwe twina imukihuruka aria mararia by the way ri ni social media na ni aria matari majudges ona matithomete gikiro gia gukinyira buna mawakiri atiriri kaideni situ bia thomete githomo kia wakiri Ale journalist taithu Ndio azio Koguo no ikira ici cia kumenya atiriri na nyamu cietagwo packs na benefits ile cirokania na utuika ati wenu atuika judge either over court of appeal kana wa high court no maundu macio katale mitari uko ithwe ne tuo itene iko ndamenyete tondu nie judge ura ndonete gwitu rita ria mbere ni muthuri ho watuire thirie cira wako kweyitwo ni muthuri ungi ucio ndiwe judge ura ndonete wa naugire ati tondu riu ri arire mundu ucio ari njujogo yo amire magana matano ndio magana matano cia mbeca nyingi muno kimwira amire na witike rugo kigirwo riko anyita ikirutwo riko na kiga ekiro arugirwo mutungi makiro mwene ri ririo ndire mundu atige ithagu na thuburi akioya ithagu nekio ya mwene ni otaga
Okay. Ucio no jaji ura ndienda kumite nyonete. Yes. Jaji maiko magoti-ini. Tungegithire magoti-ini gwika atia? Gutire. Wewe uronire jaji ku? Gutire. Ungehotire ate no ungekuria ate gutuika jaji ni undu mwega. Haya, ni ithu twakiwa gutuika karani tu wa vengi na mwarimu. Gutuika mwarimu karani wa vengi kana ndereva. Tondu kaingira kaingi kire guthiurukiria nikio wonaga. Kiu nikio gituikaga we. Na nikio gikupocecaga. Kiu we urona hau around you. Ndio kuona. Riu ri ithu ni ndimite nyonete jaji. In fact ni ndokire kumenya kwa ndoci metagwo majaji guku kiria. We Nairobi. Yes. Ithu gutiari macira ma migunda. Ni ndiguite mundu ati anyitetwo akagikaga. Na macira maona magicagi matuithanagio ni cibu ni sabu cibu. Uhoro gathira. Yes, ona mugakinya gwa cibu. Maundu ma maingi mucirire gwa sabu cibu. Maundu ma maingi taru ati wahura nyina agariro hi akagira thigari ugatwaro igotini ukarugama hau mbere ya jaji gutagiri. Gutiari. Na cibu akuragie bwaruga mahura nyina agarira kuri cibu akuria ati no ramuhurire ruhi. Mutumia akaga naraguthire. Uramuguthire ki? Ukorete ithanga we naramuguthire ruhi. Uguo aroiga niguo. Tamuguthere nge tuone. Nisibo muguthere nge tuone. Akabuthie we. Uri gwa akuguthire. Akuguthire oguo. Araguthire oguo cibo. Akirwa te coguo ri. Ona kenoga uri tuone guka guo githembo kiu na agakiririria. Uri nyumbani ukatuza watoto. Kuona. Jaji ugiamuoneire ku. Gutire. Ugiamuoneire. Ona igoti kumenya igoti setting ya igoti yahanaga atia. Macira ma. Igo turamenyire. Macira ma mau mothe. Mani na gwo ni cibo na athuri ake. Yes. Ndiguo. Uhoro gathirira hau. Macira ma migunda. Mani na gwo ni cibo gathirira uhoro gathirira hau. Ni ndionete ati jaji ni ndirathukire kumenya Kenya ni kuri jaji ni ndi mugima. Niguo. Tukaigwa no kaigwa ati wira mwega. Wina mbia nyingi no thomagirwo miaka mingi. Na mbeca nyingi. Na riu tondu riu ri baba itu ndakiri jaji ri. Tore ao wetagwo ithe wa Kilonzo Mutura. Etagwo Kilonzo kana etagwo Mutura Kilonzo. Mutura Kilonzo Junior. Mutura Kilonzo Junior. No ithe akiri andu acio moi maundu macio. Tikio we akoire akirumirira raini iyo. Yes. Tondu ni oi. Ona nginya mwari wa nyina. Ta imagine tondu ni moi. Yes. Uhoro ucio wa mawakiri na ki. Eni. Witu ungetwikire kuiguika wi wakiri. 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 Uracirĩrĩra u. Twekara ndikabengi. Kau niko kaina mĩirio ta gũthũka mũtwe. Na gwitu kũrenda ũngĩmaina mĩirio piũ. Aya maroraga kahũa mwatwara factory rĩ. Moita kahũa thĩ mwathura rĩ. Ũyũ ũkaga kũrora nĩgetha akũhe rũtha woe kahũa ũthiĩ ũgathime. Ũthiĩ ũthime harĩa. Ona wagĩthoma ũgatuĩka mũndũ ũcio. Na rĩtwa rĩngĩ tagwo Mũnyabara. Mũnyabara na rĩtwa rĩngĩ. Aya tũgĩtiga mĩario mĩingĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kwerekereria. Yes. Nĩ Friday njega. Friday ya tariki ya mweri tuli wa gatandatu mwaka wa 2021 na ndo cio maroneka una makinyukia kuria ni andu akenu ni andu akenu makindu metagwo mapacks macio na ma allowances ri ya mateithia magituithania macira na kihoto yes mucio waku matikaria murugura ni kurangire ni borithi na wina ndereva na bodyguard ona jaji atakuwa kumenywo ikaraga ku yes wewe waigua jaji ikaraga juja ataro Olwaigua. Jaji ndangu kumenywo ikaraga ku. Ahana mukaju. Kala ndora. Ndikarisia kaju. Kala ndikarisia kaju. Kala ndi menya ngo ndi igwa mundu akaje ati muthuri uyu ni murata wakwa arutaga wira gwa kaju ni muthigari kuria gwa kaju. Ndikaraga nake na agitari marigo. Utire ndungeigua. Ndie kura maikaraga. Jaji ndwago kumenya ikaraga ku. Yes. No ni andu angai na ni andu wega. Kama ingire munigetha marute no kwa makunyihanyihia ndaiguite backlog. Mundu gwitwo Koome Chief Justice akiuga ati ni makugereria muno gutigakorwo cira ungituika ati ni wakiria miaka 3 true sawa twina bia mbeca twina cio kama kawaida umothe ni Friday I'm telling